Icio gå nä thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 26 mweri-inĩ wa July. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ndegenya ndĩona wĩna ngathĩti ya Gĩthwaĩri no tũhutĩrie rũgano rwa page 1 hau. Ni marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo page 1. Raila aruka mawaziri. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga jana alikanusha kuwa ana mkataba wa kisiasa na UDA inayoongozwa na Rais William Ruto licha ya maafisa wanne wakuu wa chama cha ODM kuteuliwa mawaziri mnamo Jumatano. Haya, ndina gatheti ithatũ rũcinĩ rũrũ, gatheti ya Daily Nation na gatheti ya People Daily. Rũgano rwa page 1 nĩ rũgano rũringaine. Raila nĩ arĩkĩtie kũingĩra thirikari-inĩ, gũtirĩ nganja ona waigua akiuga gũtirĩ na ũiguano ĩyo no mĩnyonyo ya gĩsiasa, no Raila nĩ aingĩrĩte thirikari-inĩ, andũ akĩona nĩ marĩkĩtie gũgĩkorwo makĩamũrwo thĩinĩ wa ndundu ya ministers. Gatheti ici cierĩ igatarĩria itacũkia rĩrĩ rĩa Raila nĩ gũkorwo na moimĩrĩra maritũ na marikĩru ma gĩsiasa no mũno. Itacũkia rĩrĩa Raila igũthainĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩiguĩka thĩinĩ wa mũngano wa Azimio. Mũngano wa Azimio nĩ ũroneka rĩu ũyũ nĩ wambĩrĩirie kana ona nĩ tuga nĩ ũharaganĩte, maũndũ matingĩgĩkorwo magĩthiĩ na mbere kama kawaida thutha wa Raila kuonekana nĩ ehereire mũngano ũyũ wa Azimio. Gatheti ici cierĩ cina maũndũ maya. Gatheti ya Daily Nation ĩroiga Raila move fuels Azimio breakup, atĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa Raila gũkorwo nĩ ehereire mũngano wa Azimio na akoneka akĩingĩra thirikari-inĩ, kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie maũndũ marĩa maroneka nĩ mũmomoko wa mũngano wa Azimio. Tayari Martha Karua nĩ andĩkĩte ndũmĩrĩri akoiga ithuĩ nĩ tũrenda kwĩyeheria thĩinĩ wa mũngano wa Azimio, nĩ tuonete gũikara thĩinĩ wa Azimio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere gĩsiasa. Ũyũ nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Gatheti ya People Daily noguo ĩroiga Azimio dead. Azimio nĩ ĩkuĩte. Kalonzo Musyoka onake nĩ kũnyitĩrĩra nyitĩrĩire mareru no tuge gũtirĩ kĩndũ kĩretwo Azimio thaa ici ũguo kĩrĩa kĩho no kĩberio ro ũguo Azimio nĩ kĩndũ gĩthirĩte. Gatheti ya The Standard, gatheti ĩno nayo no ĩrarora kĩũndũ gĩkĩ kĩa Raila gũkorwo rĩu nĩ aingĩrĩte thirikari-inĩ, na gatheti ĩno ĩgacoka ĩkoiga mass casualties, kana nĩ gũgĩkorwo na nguraro nyingĩ hĩndĩ ĩno Raila agĩcoka kuonekana aingĩra thirikari-inĩ. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kũmwe kũroneka kwĩna nguraro ĩmwe nĩ ũyũ ndakorwo ndatarĩria atĩ mũngano wa Azimio nĩ ũharaganĩte nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa kĩronekaga nĩkĩo kĩrarĩ na ũgĩ na nĩkĩo kĩrarĩ na hinya thĩinĩ wa mũngano ũcio wa Azimio, kuoneka rĩu nĩ gĩthiĩte na gĩgathengerera mwena wa gĩthirikari. Martha Karua nĩ aroiga nĩ ekweheria kĩama gĩake ona kĩo thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio, koguo nguraro ĩmwe haha thĩinĩ wa mũng'ethanĩro no mũno. Gatheti ĩyo nĩ ĩroiga ona mwena wa gĩthirikari nĩ kũrĩ arĩa megũkorwo mena nguraro na mũndũ ũmwe gũkorwo handũ haceke nĩ deputy. Twambĩrĩrie na gatheti ĩno ya The Standard nĩgetha tũtarĩrie ndeto icio ciothe tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Rũgano rũrũ rwa page 1. Gatheti ĩno raiga kĩũndũ kĩrĩa Deputy President Rigathi wa Gachagua atũire oigĩte ndangĩenda gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩa Raila Odinga gũkorwo akĩingĩra thirikari-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ rĩu nokĩo kĩmũkorete mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. Gachagua nĩ oigĩte acũthĩrĩria na ikia maitho kabere ationaga oro nduma gaka nĩ kaũndũ gacokete gũkĩrĩrwo nĩ President William Ruto, no uge nĩ ma anga haha oigaga nĩ arona nduma anga nĩ taguo hathiĩte, tondũ tũngĩikia maitho na kabere tũtirona ũtheri maũndũ mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũmũcingimanĩra. Raila Odinga nĩ arĩkĩte kũingĩra thirikari ni tayari atetia na kĩama gĩake kĩa ODM nĩ marĩkĩtie kwamũrwo thĩinĩ wa ndundu ya ministers, na kũratuĩka ona rũkũngũ rũrũ rwa gũkorwo nĩ maingĩrĩte thirikari-inĩ rũtambĩte kũrikĩra. Gachagua rĩu o rĩngĩ nĩ ambĩrĩirie gũkĩrĩrwo na gaka nĩ kaũndũ karĩho ona kabere mbere ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Mbere ya mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z, Gachagua rĩ mũndũ mũtindĩke o wega arambĩte kũhana kaigwa mũhohio nĩ ũndũ wa ũhiũhu ũrĩa ũrarehetwo nĩ mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z. No dalili cia ndindĩko ici rĩu nĩ iracoka na nĩ irambĩrĩirie kũyumĩria mũthenya wa ira MP wa Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũria akiuga atĩ Gachagua nĩ wothogete President William Ruto, o nginya President agakinya handũ rĩu akona nĩ wega akorwo akĩhoya na agĩre ũteithio kwĩ Raila Odinga. Kĩũnjũria akoiga atĩ Raila ndangĩraingĩrire thirikari-inĩ mũndũ ũrĩa wathoga maũndũ maya mothe nginya gwagĩcoka gũtuĩka atĩ Raila nĩ ekũingĩrio thirikari-inĩ, akoiga nĩ Deputy President. Kĩũnjũria nĩ aroiga mĩrũrũngano ya Gen Z atĩ tiwe aratũmĩte President William Ruto abunje kabineti yake, atĩ aca maya nĩ maũndũ aroiga atĩ nĩ marakuruhanio na mĩtugo ya atongoria amwe. Aya nĩ atongoria arĩa maratindaga makiuga gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ gĩtiraneo kĩrĩa gĩbatiĩ thĩinĩ wa gĩthirikari, na kũiga kaũndũ gaka nĩ karonekaga kana gakoyo tarĩ kaũndũ ga kwenda kwagagia president, na nĩkĩo president aratambũrũkĩria guoko gwa kũhoya ũteithio kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro.
Okionjuri ni aroiga atongoria aya amwe aria matumite president agire Raila nio kwa hindi ciothe maretaga andu aria angi tukuniana no maretanaga kunda gutumia koiga mitugo yo niyo tumite maundu mothe mahane kama gugithongomana kana mae gukirituha akaheana muhiano akoiga hitie ngeigira kiugo ecoke gutuika ni aria mburi mahitia ti mahiti tondu hiti hindi ciothe ngiona mweke no muhake kirie mburi no akoiga mahitia mabati gukorwo makirorerio mwene mburi tondu korwo mwene mburi ni irigite kiugo giake wega ni kuga hiti ndingirwo ni ringiriro uguo aroiga mahiti ti maraira gwikora na ningirite thirikari-ini tondu Raila no akende kuingira thirikari-ini aroiga o ene nio mathogete maundu nginya gukoneka kabaraira agikorwo akiingira thirikari-ini oho Kĩũnjũri ni aroiga Mount Kenya gutire mundu uramiukiriraga na gutire mundu uratindikaga kana gutire mundu wina thina na gicigo kia Mount Kenya giuteti na thina uria wi Mount Kenya aroiga ati ni mundu umwe uria aroiga ni mundu mukoroku na akoiga ati MPs 60 othe a gicigo kia Mount Kenya matingikorwo maria kigu othe gukorwo ati ni maregeire na memwena wa President William Ruto aroiga Mount Kenya ndiumite thirikari na Mount Kenya gutire na thina otiga ni mundu umwe urenda kwiguciria maundu mothe na mwena wake maya mothe makoneka ni matharika kuri Deputy President Rigathi wa Gachagua no na muno Kĩũnjũri ni aroiga ati ateti a gĩcigo kia Mount Kenya aria atanagwetana ritwa nio mahandite kana nio maracokete kurugamirira mirurungano ino iretagwo ya Gen Z na akoiga uyu ni mubango urari wa muceke wa ugaruri wa githirikari ni aroiga ateti a gĩcigo kia Mount Kenya nio mararehete mwambururuko uyu nigetha macoke kwiguna giciasa akoiga maya ti maandamano marari hasa maria metagwo Gen Z maya marari maundu ma kwambururwo na hihi ona aya maretagwo Gen Z ni ta mbeca marahetwo na agacoka akarota ateti anene thiini wa gĩcigo kia Mount Kenya ati nio mareka maundu maya ona ni aronanitie wega haha no arokagirira akiuga ati wabici ya mundu munene thirikari-ini niwe irarutite mbeca cia mirurungano ino na koiga thirikari ina umenyo uyu na koiga haha no ta ngurwe gwikaranga na maguta mayo na njira nguhia roigaga mbeca cia thirikari no cirahuthiritwo gukorwo ikirumbuia kana kuheanwo nigetha kugie na mirurungano ino yothe ikoretwo guku bururi-ini Kĩũnjũri aroiga ati nikio kundu ta Mount Kenya kundu gutari gwakorwo kwina maandamano kundu ta Nyeri na kundu na Nyuki ati nikio kuronekanite kwina mirurungano na koiga ati ungithie mwena wa Rift Valley maandamano mari o tauni nene ta mwena wa Eldoret kuria gukoragwo kwina andu hihi tuge mangikirwo kihumo kione gicigo-ini kia Mount Kenya kana hihi andu aria mangicoka gutuika ni marihikire ihinda-ini riu wakiri wetagwo Ahmed Nasir Abdullahi ni aigiriire ndeto ya thirikari ya muungano na akoiga haha mundu uria ugukorwo akionio rukungu ti ungi ni Deputy President Rigathi wa Gachagua Abdullahi ni aroiga Gachagua is a dead man walking kuga ati Gachagua ni mundu wi mathai ni mahana tani mathaa ma gukombwo thiini wa thirikari na akoiga Gachagua ni kuguthwa guthitwo nguraro nene giuteti na akoiga ino nguraro Gachagua ndangimihona ino ni nguraro ya kumumania na njira nguhi ino ni nguraro ya kumunina maundu-ini megi gukorwo ari thirikari-ini Abdullahi ni aroiga ni magicigo kia Mount Kenya nikio kina ministers aria ingi akoiga gikiro gia 37% ya ministers othe moimite gicigo kia Mount Kenya na akoiga haha niho andu a Mount Kenya marahingirwo maitho Abdullahi ni aroiga gutire minister oro no wa gicigo kia Mount Kenya ungiuga ati wihokeku wake we ha Gachagua ona Abdullahi akoiga ati thiini wa cabinet yo Gachagua ndari na muruna ona Gachagua ndari na murata ati Gachagua arugamite oro uguo enyika ekonotete ni mundu wega konaga akiaro ario wika na akoiga ati mundu ndaninagwo na njira ingi mundu aninagwo uguo hindi iria mundu ehererio aruna thiini wa gikiro ta gia cabinet tondu mundu ambaga kurengwo meri mundu agacoka gutuika ati ni arengwo kahora kahora oho Abdullahi ni aroiga riu Gachagua ni areheirwo ODM o thiini wa githirikari uguo ni kuga ati hinya wa kwigagatia ni arikitie gutunywo tondu angikorwo ati ni ekwigagatia kana ni ekwiyumia ni tondu wa kihinya kiria arari nakio gukorwo thiini wa githirikari ni thutha wa na Mount Kenya thutha wake kaundu gaka kahota gukorwo ni gegucambicirwo ni Raila Odinga gugikorwo ari thiini wa thirikari thengi wa Raila gukorwo thirikari-ini Gachagua ringi ni aroneka ni atindikitwo keheri-ini ga githirikari na President William Ruto ni aroneka kana ni akoretwo akioneka akihokera Musalia Mudavadi mawira maingi ma githirikari gutire nganja ciehokera rugamo kia Musalia Mudavadi thiini wa thirikari gikoretwo gikiambatira Abdullahi aroiga Gachagua ni namba igiri gi gatiba no woka ni maundu ma giuteti uyu ni mundu wikanitio na kuu ngurumo na riu ona ni egutindikwo makiria ni Raila gukorwo ni arikitie kuingira thirikari-ini Abdullahi akarikia na kuga ati giuteti ikara wetereire muthiro wa Gachagua thiini wa thirikari maundu make mothe ni maroneka ni meguthongomana tugicoka haha harira gukorwo akiingira thirikari-ini
gatheti ni roiga uyu ni guoya munene deputy president akoretwo ari naguo ona gaka ni kaundu akoretwo akigweta mieri ta mugwanja hitukite Gachagua ni akoretwo akiaria na koige na guoya munene wa hoteku wa Raila gukorwa akigira thirikari-ini na riu guoya uyu aragia horo waguo riu ti guoya ringi ni umo uria mukorete tondu Raila ni arikite gukigira thirikari-ini February mwaka muthiru Gachagua ni igite ati we ndagitikira Raila gukorwa akigira thirikari-ini tondu hindi ciothe Raila igira thirikari-ini maundu mathia magathukana na ni igite akaheana ngerekano akoiga mundu anarumo ne nyoka onaga hindi ciothe kamukwa karuga uhoro uria Gachagua akoragwo akigweta hindi iyo ni uhoro wa hindi ria Raila igirite thirikari-ini ya Uhuru Kenyatta iria yetagwo handshake ya mwaka wa 2018 hindi iyo ni kuonekire na ni gutwikaga mundu uria wacokire gwikora heho-ini ona agicoka gutinde kuongerera faini cia githirikari ari deputy president William Ruto na Gachagua akiaria uhoro wa guoya wake onake ni onaga maundu maria makorete William Ruto ari deputy president maundu macio no makorwo makimukora Raila agicoka gutwika ni ngira thirikari-ini thina ni ati riu maundu maya oigaga ni marikitie kumukora October mwaka muthiru Gachagua ringi ni undu wa gwitigira ndeto ino ya Raila gukorwa akigira thirikari-ini ni erite president Ruto emenyerere ati ndakana kunyanire ruriri rwa Mount Kenya na ni igite andu agicigo kia Mount Kenya ni andu ega no ni mathuire mundu wa kumakunyanira na ni erite president ati ungigoka utirike no kunyanire andu aya ni magacoka gukunyarara kuri September mwaka wa 2022 hindi ya mathiko ma John Wayawe ya Muthoni wa Kirima Gachagua ni igite ati andu agicigo kia Mount Kenya ona gutwika ni makoretwo mena mugayukano wa giciasa magagikorwo me kambi tofauti andu aya ni macokanagirira na magacokanira na ihenya mangiona ogwati mbere yao no riu andu ni magietereire kuona uria guguthie tondu Raila ni akirikitie kuingira thirikari-ini no na kuri oguo undu umwe ataramu agiuteti othe maretikaniria ni umwe ati Gachagua haha ni mugutha igutha na gake karoneka kaige kwambiriria gutoga na andu amwe ta Mutahi Kahiga gavana wa kuria mwena wa Nyeri we agakararia akoiga Gachagua ni imirite na uhotani munene muno na kwina thirikari ya mugano tondu ati hari ministers 20 no mwere marikitie kwamurwo gicigo kia Mount Kenya kina ministers aria ingi muno nikio kina ministers mugwanja handu ha ministers anana aroiga ni ta gicigo kia Mount Kenya kiracokeirio ministers o aria manari ho cabinet itafunjitwo koguo aroiga Mount Kenya thino imana nguraro Mount Kenya iroimire na uhotani munene no ataramu makoiga aca haha niho andu amwe ta Kahiga marahingirwo maitho na niho andu amwe ta Kahiga matarahota guthoma ciaca uria ithakagwo haha ti horo wa namba ya ministers ririkana ministers makoragwo bihokeku wao wothe urorereirio kuri president ministers matirithikagiriria Gachagua thiini wa cabinet ministers marithikagiriria president ministers ti Gachagua mariathikagira thiini wa cabinet mariathikagira uge wa president wihokeku wao hindi ciothe ukoragwo wi hari mutongoria wa bururi oguo ti haha ti uhoro wa namba ya minister uhoro wa bata ni ati Raila ni arehetwo thirikari-ini na Raila ndarehetwo thirikari-ini ni undu wa kindu kingi Raila arehetwo thirikari-ini nigetha atinie hinya na uge wa Gachagua gi thirikari-ini haha niho Gachagua egucoka gutwika ni atindikirwo muno ni undu wa Raila gukura thirikari-ini Gachagua ni tatunyitwo mugambo wake wothe ririkana Gachagua nginya bunge ndari na MPs agicigo kia Mount Kenya tondu MPs aria ingi agicigo kia Mount Kenya makoragwo me mwena wa president riu ningi president ni aroneka neyongerera hinya tondu ni arikitie kwiyongerera MPs a mwena wa Raila Odinga hinya wa president bunge ni gukiuga no athie na mbere na kuongerereka o hindi ria Gachagua ti hinya wake bunge wakorwo kiongerereka ti hinya wake thiini wa cabinet kuongerereka hinya wa Gachagua no uria twire naguo haha ni ta Gachagua aigeirwo ithanwa mutwe-ini nake ro wageria kugamba no tukorwo tugikwera makinya na haha ataramu makoiga ona motion ya kumuhagura no itwarwo kuria bunge motion ya kuhagura deputy president gitwarwo bunge ni undu wa gukorwo ati MPs aingi agicigo kia Mount Kenya matingi mutetera MPs aria ingi magikoragwo mwena wa president ona matingi mutetera na riu ningi MPs a Raila Odinga matingi mutetera motion tene gitwarwo bunge ni kuga Gachagua angiinuka o rucini oguo ataramu ni maroiga andu matige utinda makirona namba ya ministers aria gicigo kia Mount Kenya kihetwo acio maroiga ati ministers ati ni aingi gicigo kia Mount Kenya acio ni andu matoe guthoma ciaca o mane ati Gachagua ni atindikitwo kona-ini handu harito muno handu atunyukithitio mugambo no mutaramu ungi nake ni aroiga mathina ma Gachagua no macoke gutwika munyaka wake angigikorwo ni guthaka ciaca ciake na cithake na njira iria yagiriire muno ni tondu andu agicigo kia Mount Kenya matiganiire muno thirikari-ini ya president William Ruto oguo Gachagua agitindikwo muno andu agicigo kia Mount Kenya no moneka ario maratindikwo na hau niho Gachagua agicoka gutwika ni agunikira ningi ni kuga Gachagua kungigikinya ni akuhagurwo haha no hatwike either kiambiriria giake kinene na gutwika niwe koigi gicigo-ini kia Mount Kenya no ningi ona gutukiuga no gikorwo gikiambiriria giake kinene gia giuteti haha ningi no hatwike niho muthiro wake agitindikwo na nja na andu agicigo kia Mount Kenya makorwo ni marega na makue nake Gachagua ni hinya angigia ti guthira angithira uru ni atindikwo na nja na andu agicigo
kia Mount Kenya moige matiri uhoro wake kana moige matirenda kumenya kana atindikwo maundu make mangikone maharagana na hau make mangikorwo marikitie guthikanwo ihinda-ini riu. Atongoria mung'ethaniro nao riu nimekorete methina-ini wa kihukanio kinene gia giuteti koguo maundu maya marathie na mbere ma giuteti to mwena wa githirikari marahurutana kwina kihukanio kinene nginya mwena wa mung'ethaniro. Azimio ngatheti no rega nirikitie kuguthwa igutha ria kiurago ni President William Ruto gukorwo ni amurite andu amwe a kiama kia ODM gukorwo makiingira thirikari-ini yake. Riu mundu uria uroneka atigitwo thiini wa Azimio no Kalonzo Musyoka no nake haha ni kwinyitirira enyitirire mareru tondu huhukanio ici ni nene ciahota onake gukorwo ikimutwara tayari kiama kia ODM ne tuge negethiete na kiama giki ne tuge ona nikirikite kuma thiini wa mungano wa Azimio ona gutari kwaria githungu kiingi kiama giki kia ODM no tuge gitiri hamwe na ciama iria thiini wa mungano wa Azimio nake Martha Karua riu nake negete kiama kia Kenya ne kiumite kana nikirenda kuma thiini wa mungano wa Azimio. Kalonzo ne arekite press conference muthenya wa ira na arekaga press conference no akiuga ne Azimio no arekaga ndumiriri no kana arutaga ndumiriri ici gutari na kiama kia ODM gutari na kiama kia Kenya no tithia Martha Karua no tithia kiama kia Kenya kuma Azimio erega goikara Azimio gutiri na uguni wiho na atigaka ni kaundu gatangihotekeka tondu maundu ma giciaca ni mareketie gucenjia guku bururi-ini. Karua mbere ni aretikirite akiaria na ceceni imwe ya mohoro ati Azimio ni yagagite na koigo na tihini yagaga ati Azimio ikoretwo na ciagago o hindi iria kwageire na miario na kamiti iria yetagwo ya Nadco. Jeremiah Kioni nake ni oigite ati Kalonzo Musyoka niwe mutongoria uria utigitwo kana uria matigitwo nake thiini wa mungano wa Azimio na Kalonzo gukonekania kitwo ni Raila Odinga kiundu kiria nekwo kabere haha Kalonzo Musyoka anekora ringi agereirio ruotaro ni Raila Odinga. Kalonzo gatheti no raiga arekwo muthenya wa mothi uria kitwo hindi iria atigitwo matawa-ini mwaka wa 2018 hindi o mweri wa Januari Raila ni amahingicete biu hindi ira meraga ni meguthie kwehitithio kiario-ini kia Uhuru Park ati nigetha Raila acoke kuhunyua muma ata People's President amerete maikare metereire thimu yake no ni gucoka gutwika ati macokire kuona Raila wiki kiario-ini kia Uhuru Park hindi o mweri ucio wa Januari magitigwo matawa-ini. Kalonzo agigitua ti undu magithie na mbere thutha wa mieri iri kuri mweri wa gatatu Raila no acokirire kiundu giki hindi iria acokire kugia na wiguano wa handshake na President Uhuru Kenyatta. Kalonzo ni ahithitwo ndeto ici ciothe cia handshake gutwikaga ndamenyaga ona ndoe kana he miario ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta na orige Kalonzo macokire kuona mundu urageithio ni President nja wa wabici ya President ya Harambee House koguo Kalonzo arekwo kiundu atwire akitwo ni Raila Odinga na Raila gukoneka no arageragia kuhingica ona andu muthenya wa ira. ODM ni arutite ndumiriri makoiga ODM ndiriraga na wiguano kinyi na mungano wa Kenya Kwanza. Kalonzo we ni araregete biu kana ni akoretwo yumitie koiga guthie mwena wa githirikari na koiga ndeto ici irathie na mbere na kuhurwo ati ni araheo gite kia Attorney General. Ni aroiga maya ni maundu oro ati gite kia Attorney General ti kinene gukira gite ana ikarira kia Vice President wa bururi wa Kenya. No gatheti ni aroiga Kalonzo haha ari matawa-ini tiria mbere anatigwo matawa-ini o ringi ni Raila Odinga ni gucoka nigetha tuthie na mbere na kumulika maria me gatheti-ini. Mitino ya nduthi ni tumite andu matemio yao thibitari nyingi ciina wodi ciurite andu a nduthi kunikaga na gutihio. Patterns Driving School, road safety is our foundation. Twina boda package guthomithia kothi ya gutwarithia nduthi ikuite patience, good character na discipline. Weyandikithie umuthi Kiambu Patterns Plaza, Githunguri, Gatundu, Kamwaki, Limuru, Kikuyu, Ruaka, Banana. Thimone 0705 050504. Tusherere our Facebook page Patterns Driving School and Computer College Kenya. Patterns Driving School, tunakujali. Fegi ya Stanbic riu ni irahingura mieke mieru kuri akenya othe aria mari na biashara nini na cia gatagati nio SMEs. Na riria Boss Lady mwene super agent arahorirwo thimu ya naihenya na kieha ni M-Pesa agent ake tondu wa kwaga float. Riu kugerera digital solution ya Mjeki, Boss Lady no ahote gutuma float kuri agents ake othe o rimwe na mawira mao mahote guthie na mbere gutherema. Hingura mirango mieru no kuria biashara yaku kugerera payments and collections, vehicle and asset financing, unsecured billboards, LPO financing, insurance, cross-border solutions na igenyi game kuma gwa Fegi ya Stanbic.
tuma kiugo unlock kuri 22208. Stanbic Bank nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ Central Bank of Kenya. we wafata muno kuri ithui Kameme kayo kamwĩgie kayo gaku uge waku na wone waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatire gwitũ makĩria nĩtũrenda kwĩgua ũndũ o wothe kana ona matata kuma kũrĩ we nĩguo matata maku marũmbũiyo o rĩo tũmarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo Kamoige. Kameme. Kayo Kamoige. Kameme. Kayo Kamoige. Kameme kayo kamoige tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, tugacoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩrĩa ndĩ nayo thaa ici. Ũguo nĩ ngathĩti ya Daily Nation, no ririkane riko rĩrĩa ũĩ njiko ngumo muno yetagwo njiko kwa rĩu ĩretwo ikoa no wega no ũrĩa wa gũgũteithĩrĩria nĩgetha ũhonokie mbeca tondũ njiko ĩno ĩhũthagĩra makara manini. Ngathĩti ya Daily Nation rĩu Martha Karua nĩarĩkĩtie kwanĩrĩra koiga kĩama gĩake kĩa NARC Kenya gĩtikwenda gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũngano wa Azimio, na gaka nĩ kaũndũ karekĩka o mũthenya ũmwe thutha wa andũ a Raila Odinga gũkorwo rĩu nĩ marĩkĩtie kũingĩra thirikari-inĩ. Karua arĩ running mate wa Raila Odinga mwaka wa 2022, ona nĩ kũronagwo gĩtugĩ gĩa bata thĩinĩ wa mũngano wa Azimio. Nĩ kũronagwo Karua ahota gũkorwo ena itemi inene mũno tondũ Raila nĩ agĩkoretwo agĩetha gĩtĩ kĩa ũtongoria kũrĩa kwa AU. Nĩ kũronagwo Raila agĩkinyanĩra AU mũndũ ũrĩa ũgũgĩtigwo arĩ mũnene na ena uge mũnene thĩinĩ wa mũngano wa Azimio nĩ Martha Karua. Maũndũ macio mothe makoneka nĩ maharaganĩte. Haha nĩho Azimio ĩroneka nĩ ĩthirĩire mũthiro wayo wambĩrĩirie haha, ona gũtuĩka Azimio ĩkoretwo na mathĩna, ĩkoretwo ĩkĩgunya o kahora kahora. Rĩu nĩ kũharagana ĩraharagana gĩa kumana. Jeremiah Kioni nĩ aroiga atĩ gaka nĩ gakoretwo gĩ kaũndũ ka mũbango wa President William Ruto. Nĩ aroiga William Ruto akoretwo na mũbango wa kũnina mũng'ethanĩro, na aroiga ithugunda rĩkoretwo rĩrĩa kwagithia mũng'ethanĩro uge nja wa mbunge ona thĩinĩ wa mbunge. No ndeto makĩria rĩu nĩ iroiga atĩ president bado no aretha andũ angĩ a Azimio nĩgetha makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thirikari. Ririkana kwĩna itĩ igĩrĩ cia bata itigarĩte thĩinĩ wa gĩthirikari. Kalonzo Musyoka kũratuĩka nĩ aratongoretie mũcemanio wa Azimio kũrĩa SKM Center, na aroiga matirenda gũkorwo makĩingĩra thirikari-inĩ. No ndeto nĩ iroiga atĩ mũcemanio ũcio nĩ ũrathiĩtwo nĩ Wycliffe Oparanya, na Wycliffe Oparanya nĩ gũtũma aratũmĩtwo, na hihi aratũmĩtwo nĩ president, ona ti hihi aratũmĩtwo nĩ president William Ruto. Oparanya kũratuĩka aratũmĩtwo na ndũmĩrĩri irarĩ athiĩre andũ a Azimio ere Kalonzo na andũ ake thĩinĩ wa Azimio atĩ president no etereire andũ erĩ a Azimio nĩgetha akorwo akĩmahe wĩra. Ndeto ĩroiga atĩ Kalonzo nĩ areragwo akorwo akĩingĩra thirikari-inĩ nĩgetha atuĩke minister wa EAC, gĩtĩ gĩkĩ gĩtirĩ kĩraihũrio. Nake Jeremiah Kioni nĩ arerwo aingĩre thirikari-inĩ nĩgetha aheo gĩtĩ kĩa Attorney General. Ririkana aya erĩ no makorwo o mũndũ akĩheo gĩtĩ kĩa Attorney General. Kioni nĩ wakiri, Kalonzo nĩ wakiri, koguo o mũndũ ũmwe wao haha no akorwo akĩheo gĩtĩ kĩu. Na gĩtĩ kĩa EAC kĩarĩ gĩtĩ gĩa kũrĩa ikamba-inĩ tondũ kĩrarĩ na Penina Malonza, na nĩ kũratuĩka nĩkĩo president aratigĩte gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩ ũtheri, ndarĩ araheana gĩtĩ gĩkĩ, etereire Kalonzo nĩgetha arekie bendera agĩcoke gũtuĩka nĩ ekũheo gĩtĩ gĩkĩ. No ndeto ĩngĩ nĩ ĩroiga atĩ Kalonzo rĩu nĩ ambĩrĩirie kuonania wendi wa gĩtĩ gĩkĩ, nĩ ta arambia kuona kaũndũ gaka gekega. Ona gũtuĩka ndeto ĩngĩ nĩ ĩroiga nake Kioni nĩ ambĩrĩirie gwĩciria gĩtĩ kĩa Attorney General ti kĩũru. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ũndũ wa Kalonzo kuoneka kaĩ arenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũminista. Gũkũ nĩ kaũndũ kana gaka nĩ kaũndũ karacokire gũtuthũra ngarari nene mũno. Peter Munya wa kĩama kĩa PNU na George Wajakoya nĩ maroimĩte na mararĩ mũcemanio ũcio ũrarĩ kũrĩa wa Azimio kũrĩa SKM Center, na mũcemanio nĩ maracokire kuuma mena matũkũya nĩ kuona dalili cia Kalonzo karambia gwĩciria ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũminista. Nĩkĩo maroimire na nĩkĩo ũtanamona mũcemanio ũyũ ũkĩarĩrĩrio andĩki a mohoro hĩndĩ ĩrĩa mararagia, nĩkĩo ũtanona Munya na ndũnona Wajakoya. Ũngĩ ũrarĩ SKM Center nĩ Raphael Tuju onake ona gũtuĩka nĩ ararĩ mũcemanio ũcio ndanonekana mbica-inĩ tondũ nĩ aroimire Kalonzo atambĩrĩirie kwaria na andĩki a mohoro. Tuju ririkana ararĩ ũmwe wa arĩa maratũmĩtwo nĩ Raila hĩndĩ ĩrĩa Raila ararĩ mĩario ya gwĩtia gĩtĩ gwa gĩthirikari. Nĩ kũrehokwo ona Tuju ararĩ kũrĩa SKM Center gũkorwo akĩrĩ na Kalonzo maũndũ maya ma Kalonzo gũkorwo nake akĩingĩra thirikari-inĩ. Kalonzo arũgama kwaria nĩ rĩo aracokire kuuga atĩ we gũtirĩ gĩtĩ eteirwo gĩa cabinet, na aroiga ndarona agĩtungata rungu rwa president William Ruto. No ndeto ĩngĩ nĩ iroiga Kalonzo nĩ ambĩrĩirie gwĩciria gĩtĩ kĩa ũminista no gĩkorwo gĩtarĩ kĩũru. Kalonzo nĩ aroretio ĩmwe kwa ĩmwe kana Oparanya nĩ aratũmĩtwo na ndũmĩrĩri ya kũmetera itĩ. Aroiga atĩ ndeto icio ndekwaria ciũria Oparanya we mwene no atarĩrie kana nĩ aratũmĩtwo. Oparanya nĩ aracokire kũhũrĩrwo thimũ nĩ ngathĩti ya Daily Nation, no ahũrĩrwo thimũ ndanamĩoya. Ihinda rĩu
ODM nĩ yugĩte ndĩragĩa ngwatanĩro na President William Ruto na ODM ĩgacoka ĩkoiga atĩ tayari andũ arĩa mathiĩte thirikari-inĩ makaheo itĩ cia minister mathiĩte mahana ta andũ kĩũmbe. No kĩũria kĩ haha, ODM ĩroiga atĩ andũ arĩa mathiĩte me ta andũ kĩũmbe maroiga ũguo nĩkĩ kĩratũma ODM moige matirĩ maragĩa ngwatanĩro na thirikari. Gaka ti kaũndũ oro ũguo, gaka nĩ kaũndũ ka ũgĩ mũnene. ODM ĩroiga ũguo ĩna mũcoro nĩgetha ndĩgate itĩ cia mũng'ethanĩro kũrĩa bunge. Mangĩtĩkĩra moige nĩma nĩ mathiĩte gwĩ thirikari, nĩ kuga atĩ rĩu nĩ megũte itĩ iria makoragwo magĩtongoria kũrĩa bunge, nĩ kuga nĩ megũte gĩtĩ kĩa minority, na nĩ kuga nĩ megũte gĩtĩ kĩa chairman wa kamĩtĩ ya PAC kũrĩa mwena wa bunge. Itĩ ici cia mũnene wa minority, gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩna Opiyo Wandayi nĩ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ tondũ nĩ akĩamũrĩtwo gũtuĩka minister wa energy, na ũtongoria wa PAC gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩkoragwo gĩkĩa John Mbadi. Itĩ ici ibatiĩ gũtongorio nĩ andũ a mũng'ethanĩro. ODM nĩ ĩrona yetĩkĩra atĩ nĩ ĩthiĩte gwĩ thirikari, nĩ kuga nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩũkĩrĩra itĩ ici, na mangĩũkĩrĩria itĩ ici nĩ kuga arĩa mangĩkorwo magĩcioya either nĩ kĩama kĩa Wiper kana kĩama kĩa Jubilee, na nĩ tondũ matirenda kũrekia itĩ ici nĩkĩo maratinda makĩruta ndũmĩrĩri makoiga tũtithiĩte gwĩ thirikari, tũtirĩ tũragĩa na ũiguanĩro tondũ nĩ marenda gũkorwo thirikari-inĩ na no marenda gũkorwo mena itĩ cia ũtongoria thĩinĩ wa bunge, itĩ iria cikoragwo cigĩirwo andũ a mũng'ethanĩro. No tũrĩ o haha, President William Ruto ngathĩti ĩroiga nĩ onanĩtie ũgĩ mũnene mũno wa gĩsiasa nĩ ũndũ wa kwamũra mũng'ethanĩro thirikari-inĩ yake. President nĩ kũroneka nĩ toete mathĩna mothe ma gĩthirikari agaikĩria mũng'ethanĩro tondũ amanete imwe cia docket iria ikoretwo cihiũ mũno, iria ikoretwo cikĩnegenia Kenya. Docket iria ikoretwo na mathĩna andũ a mũng'ethanĩro nĩcio manetwo, nĩ ta manetwo kĩana makerwo mwenda kwĩita mwĩite inakĩo. President nĩ aranengerire mũng'ethanĩro docket ya energy, treasury, ũndũ ũmwe na cooperatives. Nĩ kuga atĩ President anengeranĩte Raila ministry ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrakaria a Kenya, ũguo akeyaũra mathĩna na akeyaũra mĩrigo yake yothe akanengera Raila Odinga. President William Ruto nĩ mũndũ mũtindĩke mũno, andũ nĩ makoretwo makiuga matiganĩire nĩ ũndũ wa mĩrutĩre ya wĩra wa gĩthirikari, andũ nĩ makoretwo makĩnegena nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre, na nĩ kuona aronire nĩ kũhiũhire aroya itĩ imwe iria ikoretwo na mathĩna aranengera Raila Odinga nĩgetha angĩkorwo nĩ mekũharagana mahanagane marĩ othe. Haha Raila gwakĩoneka mũtego-inĩ mũnene mũno. Raila nĩ atwire eyugaga atĩ we nĩ mũteteri wa andũ, nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makiuga ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩritũhire andũ, nĩ maritũhirwo mũno nĩ maũndũ. Nĩ arakĩnengerirwo ministry ya energy, na aranengerirwo ministry ya energy o hĩndĩ ĩrĩa Akenya makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa bei ya thitima gũkorwo ĩrĩ igũrũ. Andũ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa bei ya betũrũ gũkorwo ĩrĩ igũrũ, magoti ma betũrũ magakorwo me maingĩ, na ningĩ andũ nĩ makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa thitima gũtũra ciũraga. Raila rĩu maũndũ macio ndangĩaria, nĩ anengeretwo ministry ya energy, na andũ amwe nĩ maroiga ona gũtuĩka Opiyo Wandayi nĩwe minister wa energy, Raila we mwenyewe nĩ tawe ũrĩkoragwo arĩ ministry-inĩ ĩno na remote control. Oho Raila nĩ anengeretwo ministry ya mbeca, nĩ kuga nĩo megũkorwo makĩra thirikari ũrĩa ĩkũhingia maũndũ mayo gũtarĩ wongereri wa magoti. Akenya nĩ makoretwo makiuga matikwenda mũrigo mũnene wa magoti. Raila onake nĩ ũmwe wa arĩa maratindaga makiuga tigai kuongerera andũ magoti, makaneo ministry ya mbeca nĩ mekwĩra thirikari maũndũ mekũhinga atĩa gũtarĩ kuongerera magoti, maũndũ marĩa makoretwo makĩrakaria Akenya. Na njĩra nguhĩ manengeretwo mathĩna makerwo anguka nayo. David Turi